Aikari matũra-inĩ matiganĩte ma Engineer Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua matirakoma nĩ kwagagio nĩ ekinaĩ arĩa maramatharĩkĩra makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Rĩrĩa twĩgũkũ thĩinĩ wa Sendemoto nĩ tũragĩirwo ciana 5, andũ 5 na matiũragĩtwo atĩ nĩ kũiya tondũ hatirĩ mũndũ ũragĩtwo atĩ nĩ mũici. Ũguo nĩ tũkoretwo twĩna thĩna thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Sendemoto. Hwaĩ-inĩ nĩ ũrakora mũndũ ndarahota gũikara nginya mathaa mangĩ ma thaa 3 thaa 4 to nĩ ũrakora he andũ marataima mũndũ ũkĩinũka kana rĩngĩ ũgĩthiĩ handũ harĩa hena nduma nona harĩa hatarĩ na matawa, na no tũhoe tuongongererwo matawa maikaikũrũke tondũ kũrĩa kĩenda kwĩ nduma mũno. Maratetia kũgonderera kwa maabitha a ũgitĩri arĩa marauga maremetwo nĩ kũigĩrĩrĩka na kũnyihia ngero ici, ndeto ĩrĩa gavana wa Nyandarua Kĩarĩ Badilisha aingĩrĩire na kwendekithia maabitha acio mathamio. Ngero ya ica ikuhĩ ĩtũngĩtio Peter Macharia wa ũkũrũ wa mĩaka 31 ũrĩa wĩrĩga gũtharĩkĩrwo akĩinũka itũra-inĩ rĩa Sendemoto na akĩũragwo. Mwanake ũcio akuaga athia na mbathi arutwo akuaga arutwo na akuwa arutwo mwanake ũcio aranyua nginya njohi na ararĩ mweri wa mbere kũrĩhwo na mwanake ũcio akorirwo akuĩte na gũkũ aguĩte anyuĩte maĩ sewage na gũkĩanda. Nyandarua haitakuwa dumping site ya wale watu wameshindwa na kazi. Hiyo maisha tunapoteza sio maisha ya ng'ombe, sio maisha ya mbuzi, sio maisha ya kondoo, ni maisha ya binadamu. Mũingĩ ũrakayo kiuga ngero ici irathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria magĩcikuruhania na wendia wa njohi ngananie ona thengia ya thirikari ya Nyandarua kũhĩtũkia watho wa gũteithĩrĩria kũrũa na thũgũrĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.